Ke tũcoke harĩa hairua. Irua. No akauga atĩ, "Hello Njenga, my grandson is 12 years and was circumcised due to sickness." Nĩguo njua gwĩtwo kũruithio nĩ nĩ ngoma. Nĩ ngoma. Can he still stay with his mom? Tondũ nĩ ugire harĩa na nĩ ngwenda mũno, by the way, Hau nĩ hega. ndĩkaega nĩ kũndirikania, nĩ ngwendaga tũcoke harĩa harĩrĩ. Rĩu ciana ici cia rua na ũcoke ũririkane tũraikara kũrĩa flats. Aya me ndaigua thikũ ici ciĩtagwo flats, ciĩtagwo ngandũ. So mwana ũyũ nĩ athiĩ atwarwo kũrĩ athuri, kũrĩ angĩ maratwarwo kanitha-inĩ, no nĩ tuoka twamũrehe kũrĩa Kĩamũmbi, twamũnengera athuri. Arĩkia hau egũcoka acoke kwao haha Kĩrĩrĩcua, acoke burati kwa ithe na nyina, akome o kũu. Na nĩ tugire atĩrĩrĩ, ningĩ ũru ndũgacokio kĩ nyũmba. Nakĩo aroria atĩrĩrĩ, gake nĩ 12 years, karakĩrua due to sickness, na gegũcoka nyingĩ o nyũmba ya nyina? Ni nigetha ndikaraihie ũhoro rĩ, ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ kũrwara karwarire na gatwarwo karua ndemengo nĩguo na gatiruĩte ũmũ. Nĩma. Rĩu gakinyia mĩaka ya kũrua rĩ, nĩ gagatwarwo kĩganda, gagatwarwo kĩganda nĩgetha karue ũmũ. Karue ũmũ. Nĩgetha kamenye irua nĩkĩ. Na kũrua ũmũ nĩu nĩ kaheo kĩrĩra. Kĩrĩra kĩu na ĩkamenye kĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ gagĩkinya, nĩ tondũ rĩu no mwana. It makes sense, eh? Atĩ nĩ mwana. No tũtikũtirihĩra hau, no twende nake akire akĩyũrie, eyũrie atĩrĩrĩ, mwana wakwa aruithio nĩ ngoma nĩkĩ? Na kiugo kĩu ngoma rĩ, andũ matige gũkĩona ũrĩa mũthũngũ Arĩ caitani. atwĩrire atĩ caitani. Ĩhĩ, ngoma, ngoma nĩ kuga atĩrĩrĩ, the ancestors Arĩa acio mathire. Acio mathire rĩ, mahĩsteni mateng'eria irua rĩrĩ rĩa mwana ũyũ nĩkĩ? Kĩu kĩũria kĩu nokĩo mũndũ eyũragia, na mũndũ eyũragia tondũ rĩrĩ, haiya, ĩkoto niĩ he mũndũ twĩrĩga gũtũngana nake akahe kĩrĩra, akanjĩra we ndaruire, mũthuri wĩna ciana, ndaruire. Hĩndĩ ya kũrua rĩ, athire akĩhutia ũguo, agĩitwo thakame. Nĩkĩ? Okĩte e mũruu, aciarĩtwo e mũruu. Ala. Ĩni mũndũrũme acirwe mũruu, mũruithia athiĩ kwetha kĩrĩa angĩruithia, kĩaga, akĩmũita thakame. We maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithio. Ũkanina tiga gũkũ ndĩ. Akĩmũita thakame oro ũguo. Koguo mwana ũcio aruithĩtio nĩ ngo nĩ ngoma. Tũngĩtwakinyĩra tũgakora atĩrĩrĩ, ũrĩa atuĩtwo na harĩa mbere rĩ tene, tiga rĩu ũyũ na tiga ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ arĩ mũruithia. Arĩ mũruithia. Koguo mwana ũyũ rĩ, nĩ ũgongoni ũrĩa woruithia ũramuma thutha. Koguo nĩ wega gũcokia kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩatũma mwana ũcio aruithio nĩ nĩ ngoma? Ngoma. Na itũmi no ikorwo ciĩ nyingĩ. No akorwo mwana ũcio nĩ abatiĩ gũthiĩ kwa mamawe, kana we wĩ nyina wa mwanake mũtiguanaga na mũrũ wa nyũkwa, atindaga agĩgũkĩgekera ciana. There are so many possibilities. Rĩu koguo nĩ wega ũcoke kũ kũu, ũcokie kĩũria kĩu. No rĩu ndagĩka ĩno mwana ikara nake, akinyĩre kĩrika gĩake rĩ, nĩ ũkamũtwara itĩri, aheo kĩrĩra kĩa ũmũ, acokio ũmwethere kĩ hagũikara. No nĩ wanjũria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa kũhana rĩu bũrũri ũyũ ũmũthĩ, situation ĩrĩa tũrĩ rĩ, we rĩ ũrarĩa pizza, ũkarĩa indomie, nĩkuo kũruithia mwana ũkamũcokia nyũmba yaku? Koguo nĩ ĩrĩ consequences, harĩ moimĩrĩra. No korwo no twĩke ta maithe maitũ, okorwo irua, kũrua nĩ rĩrĩa rĩ, nĩ igongona rĩrĩa ti just the cut, nĩ igongona rĩrĩa Igongona. rĩ, rĩrĩa rĩa irua rĩ, nĩ wega mũno mwana arua atige gũcoka nyũmba ya nyina, atige gũciarĩrĩrwo rĩngĩ nĩ ithe. Mĩthĩgi ĩrĩ ndĩkarũgama, ndĩkarũgamane. Kĩu nĩ kiugo, kana nĩ ũkũigua kana ndũkũigua, ũguo nĩguo kũrĩ. Na waciarĩrĩra mũrũguo atĩ wĩ bedroom ĩno nake haha, ũmũciarĩrĩre, we weterere tu ũgũ ũcio rĩ, no ũkeyumĩria mũthenya ũmwe. Ũcio nĩ ũgũ, nĩ ũkeyumĩria.